Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania. Gĩcagi kĩanyu gĩtagwo Kĩaganda. Kĩaganda. Cokeria microphone rĩu mũthuri ũcio. All right. Thank you so much. Na rĩu imwe kwa imwe rĩu nyambe nyite ũgeni arĩa maratwĩrorera thĩinĩ wa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ oguo gũikaine tũgũthi tũgĩcenjanagia kũrĩa mũkona maũndũ ma moi mũkona Njanjo. Haya, na we ũratwĩrorera nĩ njũĩ nĩ ũroyũria nĩ gũkũ nĩ kwa Njanjo Kameme FM Studios. Twĩkũmemerekeria kuma DSM Place Kijabe Street. Na Njanjo ikereka rĩa kerĩ nĩ twarĩambĩrĩria na ndĩrenda o kũririkania atĩ ndĩna ageni very special na no nyende tũthiĩ na mbere kwaranĩria nao. Mwena ũyũ ũngĩ twĩna mũthuri wĩ haha, wĩ mwega? Mwega mũno. Ndĩrenda kuhĩrĩrio microphone nĩguo tũtwarane wega. Wĩ mwega? Mũno ndĩ mwega. Wĩtagwo? Wĩtagwo Richard Gĩcũkĩ wa Werũ. Richard Gĩcũkĩ wa Werũ. Gĩcũkĩ wa Werũ umĩte kũ? Nyumĩte kũrĩa Nyĩrĩ County, Utha Division. Karema location Kĩaganda Village. All right. Wĩna ta mĩaka ta igana ũguo? Nĩ kĩndũ almost 80, 79 to 80. 79 to 80. All right. Now you're looking very smart. Na wĩna thuti ya magegania na tai ya magegania na tai ĩno ndĩrona tarĩ nĩ ya ACK ya Kama. All right. Na inyuĩ athuri a Kama, mũthuri ũmwe wa Kama gũkũ koguo nĩ ndamũnyita ũgeni rĩu koguo na inyuĩ Kama ona inyuĩ mũrĩ arũgamĩrĩri thĩinĩ wa studios cia Kameme FM. Na ũndarĩrie ũhoro wĩgiĩ kuma rĩrĩa waciarirwo rĩ ũguo gũthoma gwaku wathomire kuma rĩ one ũguo? Ndambĩrĩirie gũthomo tũcoke haha gũciarwo. Gũciarwo gwakwa ndakĩrwo 1940. Rĩu ndigĩkĩrikana nĩ mũthenya mweri no 1940. It's very much okay. Waciarirwo 1940? Yes. Waciarĩirwo kũ? Ndaciarirwo kũndũ gwetagwo Rubwa. Kipkerion. All right. Na aciari aku mũgĩcoka mwekorire atĩa kũrĩa Ũthaya? Ũthaya nĩtwauma Kipkerion twarĩ na mũgũnda warĩ wa guka. Rĩu nĩkuo twathire mũgũnda ũcio twauma Kipkerion. Mũgĩgĩũka Ũthaya. Ũthaya. All right. We waciarĩtwo wĩ wa kaigana? Niĩ nekio tũkire nawe. Koguo ũgacokagia kĩũria kĩrĩa. He is the fifth born. Nĩ wa gatano. All right. Mũthee nĩ wekĩrwo mathabu macio. Nĩ wa 6. Nĩ 6. We wa gatandatũ? Nĩ 6. All right. Nĩ sawa. Gũthoma harĩ ũmwe ataramenya wakuĩte mbere mũirĩtu nĩkĩo gĩatũma ũge. Koguo wĩ correct. Mbere correct. Nĩ ndona kĩrĩa server yaku ĩ sawa biũ. Rĩu rĩ gũthoma wambĩrĩirie gũthoma okay, no ũririkana rĩrĩa waingĩrire thukuru? Ndũngĩririkana. Haya, thukuru wathomire primary thukuru ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo Irĩndĩ Primary School. Irĩndĩ Primary School. O kũrĩa mwena wa Ũthaya. Ũgĩgĩthoma. No ũririkane rĩrĩa warĩkirie? Okay, mwathia nginya class K? Class 8. Mwathia nginya class 8? Yes. All right. Rĩu hĩndĩ koguo nĩ kwarĩ 8. 8 rĩu yacokire ningĩ gĩcoka ningĩ gĩthira. Nĩ gũgĩũka rĩu ningĩ rĩrĩa yathiagwo nginya 7. Rĩu 8 gĩcokire nĩwe ngĩ nĩndirikanaga yacokire 1985 nĩyo marĩ mbere arĩa mekire class 8. Mbere ĩno ya gũcoka rĩngĩ. Wakĩrĩkia 8 nĩ wagĩthire na mbere? Ndathire na mbere. Ndathire secondary school. Na ngĩthomera Kenya. Secondary school wathire rĩkũ? Nyeri High. Nyeri High. Na ndakũhoera kĩririkano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ gĩthiĩ gĩgĩflowaga nĩguo ũkaririkana nĩguo ũhoro ũyũ ũgĩe na mwerekera. Koguo wathomeire Nyeri High School up to form 4.
grade wanyitire iriku? Ndanyite second division. Yes. My brother, hindi yo turonie ni mwaka wa igana hindi yo tugire kuma guciarwo ri 1940 ri. Then you calculate from there to when the 50s 55 todo maka igiraga rĩngĩ thukuru mena mĩaka mũndũ mwe inana kana rĩngĩ ũguo koguo from 1940 to 1948 tũmũhe ũguo nĩ akĩrĩkia kana tũmũhe maingĩra na mĩaka 10 tũtwĩna ingĩra early 50s early 50s agĩkĩingĩra agĩthiĩ mĩaka 8 1958 aicoka tũmũhe kĩndũ mĩaka igana mĩaka 4 nĩ ũndũ wa 1962 kwa ikirikia form 4 no riu wira no uririkana riu kuria riu ni wakirikia thukuru. Yes. Wira ndoka Nairobi ndokire kwa mayanko agika kwa mayanko tondu akina na document cia thukuru ri ni ndakambia gucaria wira hindo ni kwari andu aingi tari gugu kwina andu aingi matiari aingi ndamaka mundu no Nairobi hana tondu yari ona ndiahana tondu na nyumba riu ndingimenya nakuria ni naku nyumba taikio iri riu ri na arafu ri andu aingi kwi andu aingi muno mathomete mari okwo no ndungiambinye kana ni ndoika ni ta riu ugicompare na riu acha kugu mundu wathomete form 4 ari mundu wari mbere muno makiria ito na kuria ndathire kwambiria ati gucari wira ndaingira banko baroda tu ko ndambiririe ndaingira kuguo kwari wa mundu ni ndari wa tada 6 Africans ku hidio we wari among the 6 Africans ni ndari wa gatandatu andu airu ari mari ku turani ni we wa ndikiro wikarani kana wa ndikiro wiki ndari kyo nditera ndi mundu waka kura kashe ndi mbeca kwa mukira ingotore riu hindi yo ri no tire yari nene muno hindi yo yari riku no ririkane kana makoini nimo mari maingi ici yari ni igana no tuge ni igana ni riu yari riu nene pio all right na riu ni kuri andu airu ma depositaga bia ni kuri andu airu ma depositaga bia hindi yo mari okuo ni kwari mari na ingotore all right riu ri tari uguo ni kwari na gafuka mundu andikagirwo ha mbeca iria weka ati ni wagiuka wacire na tondu hindi yo gutiari mitambo ta ya riu ndika mundu akogona kabuku we ona tuthikiria na inyu mroya guku kamera tene fegi mundu akoragwo na ibuku ugathie ria gayanitio maita meri mwena wa ku deposit na kwa ku withdraw na haha riu gakiandikirwo balance kana tiguo na hindi niguo gwakiragwo muthuri agikua ni gwakoragwo na kuruirwo ibuku ria fegi ndetiguo na koguo ikiruta wira ku Bank of Baroda guku mucio wa Nairobi riu ikiruta Victoria Street ugikiruta na riu hindi ni mayite kwaja customer ni mayite mone muga tutitu na muntu uyu tondu gurika customer wari muhindi wari mwega muno riu tondu ajiraga tondu onare hage bejo ni dia meka ni kuhe ni ndani kana kideru bejo ditarite tara na weke thini wa my account udehere iratathi na kura yo gatara riu nani ni to ni honde kade honde ndagoda ayindagiria guo suit ndaguraga hau koguo thuthiti hindi wambiria gwika acha ndabiria hindi yo all right riu ugagitara na ugakimwikirira iria ciama uguo magikwenda muno tondu muno makienda ni mona ni yonaga ati ni ta tikide ndakuonio kana no njie endo akorwo ni atarite no ndiamenya ndauga ati ni ndaheaga ndugaga ya ndeithie tondu ndana ta haria negeretwo ti mu Africa nguri accounta nini ndio peke yake riu ni ndona ndio ndu ingenda kwetani ona nini u are mbeca yake ndari na ndio kana mutego ndaigirwo all right ito ndo ahetwo kurugitwo hota kurero mbeca utare ukenda gutesto kana we honest all right ugikiruta riu wira fegi riu no ririkane murihagwo mbia ta cigana warihagwo mbia ta cigana mwico wa mweri arago 660 magana mataro ma 60 isia ni murakiiguira andu aria riu muraruta wira matuko maya ciari ciringi magana matandatu ma 60
Mbeca icio mucara ucio ri ungiekire maundu ta mariku uguo niguo tumenya value ya mbeca hindi iyo. Nĩ marĩ maũndũ nĩrĩnjuga nĩ maũndũ nĩ kĩndũ kĩega tondũ nĩ ndahotire gũthondeka mũciĩ wakwa ngĩaka nyũmba njega na ona ũmũthĩ it is there. Nyũmba ĩyo wakire na nĩ ũnjikaraga. Tareke nyambe twĩke kĩndũ gĩtagwo fast forward. No wanjĩrĩte nĩ warĩ na ngari Toyota Stout. Yoimĩte mbia cigana ta hĩndĩ ĩyo? Ona ndirikana nĩ mbia cigana tondũ ndathire kũmĩgũra Mombasa. Ndagũrire Mombasa KJF 196. KJF 196. Neno rĩu wamĩgũrĩte rĩu wamba kũrĩkia wĩra gũkũ. Rĩu tũrĩ gũkũ Bank of Baroda nĩ waruta wĩra. Rĩu wacokire ũkiuma rĩu ũgĩthiĩ kũ? Ndauma rĩu ndathire Leyland na nĩkuo ndagũrire ngari ndĩ Leyland Albion. Leyland? Kambuni ya Leyland Albion. Kũu nakuo ndarĩ computer operator. 19? Ndirikana. It is Lafre night. Kwale na 19 ki? 1970. Decade 60 kidu. 1968-69. Yeah, he was a computer programmer. All right. Kwa hĩndĩ nĩ kwa na computer. Kwaje kiaganaga nyamu cyari na mweganaga nyumba teno. Eta hori nye machine na muno. Na rĩu ngũria kĩũria rĩ. Ũhoro wa computer programming wathomeire ku kana werutĩire ku? Ndathomeire gũkũ Nairobi thukuru. Ona ndirika thukuru harĩa arĩ tondũ nĩ. Yetagwo atĩa? Ndakũrire we nĩ ũgũtũririkania maũndũ waigua ankwacita nayo gatwĩra. Gwĩciria nĩ anjĩraga harĩ nĩ athiĩte thukuru ya computer programming nĩ ũndũ wa gũthondeka payslip thĩinĩ wa company ĩyo ya Leyland Albion. Then from there agĩthiĩ kũbatha gĩthomo gĩa computer in Uganda nĩguo agĩthiĩ in Uganda. Tũthiĩte ro wega nĩ agĩthiĩ kwa Leyland na ũgĩthiĩ ũgĩkĩruta wĩra na kũu naguo rĩu wecirie kuma bengi ũthiĩ Leyland nĩkĩ? No mbeca rĩu kwarĩ mbeca nyingĩ. Wonire gũkũ anga maũndũ nĩ moka wega. Tondũ kũrĩa no igwe mbeca nĩ nini rĩu kũrĩa kwarĩ mbeca ndaheirwo mbeca makiria double yarĩ mbeca nyingĩ ndaheirwo kwarĩ tondũ rĩu ona ndaheirwo kwanja ndatwarĩtwo nĩ mũndũ ũrĩa wandutire bengi andutire kuo arĩa marehete macini icio cia operation cia computer. All right. Rĩu ayuga mũndũ ũrĩa ũngĩhota rĩu erirwo augĩrĩra nĩngũmũhe mũndũ expert na computer. Rĩu ndathiĩ kuu nĩyo ndakenire computer kĩrĩo na ngĩtestwo ngĩona the man we want. All right. Ngai mũgwara tũria gĩthũngũ mũre. Rĩu rĩ ũgĩkĩruta wĩra Leyland. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũhikania? Rĩu hĩndĩ kuu nĩkuo ndahikanĩirie kwarĩ kuu kwa Leyland. Okay. Leyland ũgĩkĩruta ũkĩona nĩ wa save tũbeca. Nyũmba ũgwaka mbere ya kũhikania kana thutha wa kũhikania? Kana wakire wĩ kũrĩa Bank of Baroda kana wathiĩ Leyland? Ndakire ndathiĩ Leyland. Nyũmba rĩu ũgĩthiĩ ũgĩkĩra mũthee ũkĩonio ha gwaka. Ona mũthee ndarĩ muone ndakire kũringana mũgũnda tondũ twatũrĩ two brothers. Nĩ mwahetwo mũndũ mwena wake. Twarĩ mwena wake. Ũgĩgĩaka? Niĩ mathanjirie atĩ tondũ my brother arĩ gũkũ nake arĩ gũkũ Nairobi ndarĩ na kũu niĩ ndatigĩirwo nĩ my father report igirwo andũ arĩa aruguru arĩa andũ agĩtwa mũrũ wa nyina na my father anjire atĩ mũngĩgoka andũ acio mangĩgoka kuma Kipkerion tondũ kuma ikaraga mũgũnda ũka makarengerwo na kĩanda tondũ nĩguo mũgire mĩgũnda ĩrĩa yathimirwo rĩ marĩ kũu hĩndĩ ya emergency. Rĩu merirwo atĩrĩrĩ mũngĩgoka mũrĩa mũgoka rĩ mũgũnda wanyu mũgire makwenda na kĩanda tondũ rĩu harĩa mendaga kũrotera rĩ nĩ handũ ithuĩ tũikare igũrũ no mathiĩ handũ kĩaragano-inĩ harĩa mahandage ndũma. Gũtiarĩ hatiarĩ rũĩ no nĩ handũ haraganu wega ithuĩ tũikare kũrĩa kĩrĩma igũrũ maikare no andũ a demarcation ĩrĩa mokire gũthima mathimire magĩtuta mũgũnda itũ magĩtũcongithia hanini. Rĩu kũrĩa twathire nginya karũĩ-inĩ gathima gagĩtwataga maĩ matheru mũno. All right. Aya na rĩu nĩ wakĩruta wĩra Leyland na rĩu mũcara nĩ ũrakĩwona. Ũgĩgĩthiĩ ũguo nĩ rĩu ũgwĩciria rĩu nĩ ũgwĩciria nĩ ũkũhikania rĩu? Nĩ Leyland nĩkuo ndagire na mũbango ũcio.
Gikiona mwire tu wa haria andu hetagwo wa Mbogo Farm haria o Nyeri hakuhi Nyeri. Niwe ndakirikania nake akija hati thina. Riu tukirikania tukithie uhiki mutheru wari guku Nairobi nikuo Chaurumo nikuo twa ndari nikuo my uncle kari riu kanitha wa ACK. Riu nikuo twahanirio na tukari tugwikarania uguo. Alright. Riu uhoro wigie taru anake no thaa ici riu ahoro wigie kuonana riu taya riu andu monanagira Facebook-ini no na riu Facebook ni umiwe ni ndamenya uguo no riu andu monanagira Facebook-ini uguo na magakioyana ona andu mataramenyana wega kana ringi ona angĩ nĩmagĩkĩraga mbica ya mũndũ ũngĩ ũgĩcoka kũrora mambo kwa ground ni tofauti ugakora ni mũndũ ũngĩ very different. Riu uhoro wĩgiĩ kuhana maũndũ rĩu nĩ mahũthire riu tene riu tocio mũirĩtu mwamenyanire atĩa kana wa gĩcagi kwa mwamenyanire atĩa? Mokite gucera na mundu ungi o gwako uguo riu andirikana mundu na mokite nake no riu mokite gucera gwaku mundu uyu ni wari murata wa karibu okire ucio atino ucio riu ni wari murata waku riu ucio riu mokite nake ni wari mai ona ndoririkanaga no ucio na riu ni irrelevant tigana nake mundu riu twina bata nake riu wari na bata na mutumia riu mutumia ndamuonire tukiaria uguo ni ta kujethera to ndamuhete report ugimare ujete to na kumuciri jethera mundu uri gukorwo ari ungona ni fit nani ni wakithira kidera muikio na ngimwenda ngiona ni agirire na tukiaria na ngijira niguo kidora kwa okumurio hindi ya muthenya ucio wareherwo ndia na undu wa kuika tondu ndareherwo twarie nake na tuzota uri ndamu droka kuinia ati ni undu wake ni ndakwenda na koguo ri ni ni gwa twagirirwo we ukuona atia ni kuhikania na tukiari muthenya oro ucio no twaikarangite uguo gutire ya gutwarwo kahua ni twarangite twaikarangite uguo tondu okire aikirie gwako kiuma kigima indio mundu ni ahikire uyu riu ri we ni arutaga wira ndari wira na riu arutitwo gicagi na mutero gicagi riu ni kanda ino yoka ya kurehera mundu na gwĩcia mũirĩtu akiona kanda ĩno nĩ ĩbangĩte hĩndĩ ĩyo nĩ wakomborete kanyũmba wekega ndaire nyũmba nĩ kwarĩ TV hĩndĩ ĩyo aca yari kwe rutiahota kũgũra yari twamĩonagira rĩu center-inĩ ta ya Chaurumo ũguo ndũĩ niho ndagĩkorwo ĩkaigwo harĩa andũ makerorera horo-inĩ rĩu karendio nĩ ũgũkorwo nako radio ndakorwo nako rĩu yanyitaga kĩ nyita mutambo uriku no Voice of Kenya no ni Voice of Kenya ni twathikirwa Gikuyu ona githwe na Githungu. Alright riu agĩgĩũka agĩkĩona kanda ĩno anga nĩ ĩbangĩte nĩguo mũgĩkĩarangia ĩgwĩcio nake akĩonete mũndũ ũraruta wĩra rĩu kũrĩra ndira nĩ mũndũ na nĩ wagi ũguo wĩ smart ũguo agĩkorwo nĩguo wakoragwo rĩ gwĩcia akiuga nĩ rĩu mũgĩcoka rĩu mũgĩkĩoyana na mũgĩthiĩ mũciĩ mũgĩkĩra aciari nĩ mũgũkĩhikania rĩu ũguo mũgĩkĩhikania. Alright wacokire rĩu athomete nginya kĩ? Ndathomete athikia kinte study 8 rĩu we nĩ ũgwĩciria nĩ ũgũthomithia mũndũ kana ũgwĩciria atĩa? Ndiathire na mbere na kũmũthomia nĩ twambĩrĩirie ũguo gũikara ndathire ũhoro ũngĩ na mbere na gĩthomo. Nĩ ũgũcoka andĩkwo wĩra? Niĩ ndacokia kũmwethera wĩra akĩandĩkwo kũra typing pool akĩandĩkwo rĩu arĩ wa kũhũra cawa typing pool. Rĩu ĩyo nĩ kambuni yetagwo ũguo? Di harĩa merutagira kuria merutagira ni pool harĩa merutagira typing rĩu agĩthiĩ agĩka typing rĩu akĩona wĩra wamuoneire wĩra kũ? Adirikane kambuni no nĩ hakuhĩ na ona harĩa no rĩu nĩ akĩandĩkirwo wĩra na no arakĩheo kamũcara gake. Reke ngũrie kĩũria mwahikania ndarĩ wĩra? Ndarĩ wĩra. Nĩ mũgũciara twana hĩndĩ ĩyo kana mũgũciara agĩa wĩra? Tutiakigeta gucia twahikania nĩrĩo twambĩrĩirie maũndũ macio ma gũkĩnyitana biũ. Rĩu tiro yake ndakĩire tũirĩtu twĩrĩ kamwe getagwo Wangari ũcio nĩ mami matha na Wangui haya tũirĩtu twĩrĩ mũirĩtu nake mũtumia gwĩtwo etagwo Wathuti Lucy Wathuti Wathuti Kanja. Kanja
Oimete haria Gatitu. Gatitu. All right. From Gatitu, Nyeri County. Riu ni mwage ikarania na mwakigia na twana twiri. Ugucoka riu mwethere wira riu. Ngana andu agwikara uguo na ni mundu wina sound education ni wega ni wande mubudithia ngimutwara kugwa kubudithia ukimurihira amenya no ni nguja chuke ngimwethera wira owe oni riu ngimutwara ku akionwo ni mundu ungiruta wira akihometha kuria rutaga wira na akiambia street akiambiria wira riu haha we riu wira nake wira ciana mogutigira iria tigagirwo hari kahitu ka my sister ahete kuma gicagi kaja mwinidu wakwa ri ndiakutagire wira tondu kina ni wambiria ukina wake mutumia na ciana ri ndiakutagire wira riu nikio ucio akukire kugwa kwa twekaga nake ko riu niwe wa muroragira ciana na riu mugagithie rucini hindi ni ugurite riu ino Toyota Stout ni dia nayo riu ngari ri wa kuaga guthie wira-ini kana wathia nayo ndiari ya guthie wira tondu ni pick up ri yari ya kuruta wira mucie o kou town ni ndathiaga na guku ndu gwita ukiciria ni haku kwa mathai ngathiga ngagura mathukuma ngaigiria marigiti riu ndakina andu aria twi na waria makirutaga wira riu nio mararagia ngari riku koguo wari mundu wa kio kuma otene da wiro tito cho da andu manyendete muno taku ndatwaraga yo nekagirwo mathukuma njiragwo ati ni ndaikacia mbea cigana ona ni no kumariha ndiamea ngicoka kuona ona nengetwo nyingi muno itakahota guo aya riu ni ndakigua horo ucio riu koguo haya mwahikania itio cigukorwo ihana atia riu hindi yo haitio wambe urugame oro uguo nyambe njike rianirira